Thikũ nini thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhingũrwo kwa honge itiganĩte na icokereria mawĩra thutha wa kweheria mĩkana itiganĩte ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa covid-19. Na mũingĩ honge-inĩ itiganĩte makĩria cia ukuui ũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũhingia mĩtaratara ĩrĩa yarutirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo metĩkĩrio gũcoka wĩra-inĩ. Kuumana na ũndũ ũyũ, aingĩ a matereba ngari cia ũkuui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na cia kambuni cia ugendi makoretwo magĩkinyia kwa ũingĩ ruhonge-inĩ rwa Kemri gũthimwo mũrimũ ũyũ na maheo marũa ma gũcokereria mawĩra-inĩ na macũngĩrĩrio ma namba ĩno nene ya matereba aya. Thirikari yanĩrĩra kurugamia ũngania wa ithimi cia mũrimũ ũyũ wabici-ini cia Kemri. So Kemri will still receive samples from all counties in their respective jurisdiction to be able to test. But nobody will be allowed to walk into Kemri facility to seek for a test. And you can understand why that would be the case. You know, where that's a lab. You know, that's a lab situation. So the possibility of infections, if people just walk in there, is very high. So it is to protect people that they did that. Kuringana na thirikari, matereba na mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda gũthimwo mũrimũ ũyũ mathingatĩtwo gũthiĩ ceceni-inĩ ingĩ iria ihĩtũkĩtio nĩ thirikari. Gũkũ rũhonge rũrũ rwa Kemri rũtigĩirwo wĩra wa gũtabania ithimi cia mũthia kũrĩ iria ciũnganĩtio kuuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Sasa mimi sijui, manake hiyo ndio mimi nauliza hata serikali yangu. Kama hii hakuna na wewe sikubali mimi nitoke hapa niende sehemu zangu. Kama nyumbani siwezi enda bila hiyo. Hata nyumbani watu wa nyumbani wanasema mtu ya Nairobi akitoka hapa Nairobi, yeye ndio anaonekana yuko na wagonjwa. Yeye hajakufa lakini ataenda kuwa watu wa nyumbani. Jana tulikuja hapa tukapimwa. Leo tukarudi kuchukua result after 24 hours. Kufika hapa kwa gate wanasema turudi kwa nyumba, kesho turudi tupate result. Sasa sisi tunatembea almost 50 kilometers. Kwenda na kurudi ni 100 kilometers. Nimekuja hapa leo, niliambiwa na rafiki yangu jana. Na hapa nimefika nimeambiwa nirudi either niende Kenyatta, niende Lancet ama niende Nairobi West. Gĩtũmi kĩnene gĩkoretwo kĩgucĩrĩirie matereba ya gũthiĩ gũthimĩrwo rambu-ini ĩno ya thirikari na gũkorwo gũtirĩ marĩhi mabataranagia gũkũ. No gwitua rĩa kũmathingata methe ithimi ceceni-inĩ ingĩ matigĩte na wagagu mũingĩ makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha ithimi icio. Na iria no nginya magerere mbere ya metĩkĩrĩtio gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Kuna hali ya kusemekana ya kwamba kuna pesa ilikuwa imetolewa ya kufanya hiyo kazi ya kusimamia hiyo janga. World Bank imetoa donations, the government has also given its own money. Tunataka kujua kama pando nitatoa pesa yangu kwa mfuko kupimwa vile ambavyo imenunua barakoa. Is it the same thing again inaenda kufanya huko? We have been told that there is no more testing here. So we were wondering, are we going to pay 5,000 and we have been in the house for 3 months without working? Mimi kazi yangu ni kuendesha hiyo gari ndio nipe pesa watoto wangu kule. Niko na watu not less than 20 people ambao naangalia mimi. Sasa hii wakati barabara ilifunguliwa na serikali, tunataka turudi kazi. Hatuwezi kurudi kazi kama hakuna hiyo certificate ya COVID-19 test. Kiribotera Kameme TV, Jitego Maura, Wagunya.